we are back here after we had gone all the way long to Tunisia, competed very well. And like everybody has gotten the information, we got a very big win. No njokeri Ngai ngatho tondu ti hinya wakwa ni thabarĩ nene na ti hahũthũ gwĩkora wĩkorete handũ ta Team Kenya ti hũthũ na kũingĩra timu yo nyene no wĩhokete Ngai maũndũ mothe nĩ mahotekekaga so rĩu niĩ no njugire nĩ Ngai tondu ti rita rĩakwa rĩa mbere nĩ ngoretwo ho no rĩngĩ hĩndĩ ndarĩ ho Team Kenya ndiahotire gũka na medal no onokorwo ndanoka na medal ingĩ ĩno ya senior nĩyo iterekorete ndĩnayo na ndacokeri Ngai ngatho nĩ ũndũ wayo. Tulikuwa na teamwork, tulisaidiana na wenzangu kabisa hadi tukaona kabisa tumeweza kufaulu.